borithi niguo kugacirithia ugitiri makiria. Because of the effects of climate change, the drought is getting more frequent and more severe. Thirikari kuga county kenda iria gwatini mukiru wa ng'aragu. It's a case where the son is trying to disinherit the wife brought to the family by the mother. Na ciana ithatu kuhira nyumba na gukua iturani ria Uthini Kagundo. Kadosha mwanyani onyitaniri waku metaboine ya Inooro TV. Leto reko ni wagashi wa Muriuki maya ni mohoro ma Inooro hwaine mutaurito na njara ya cieko ni wagare wa Macharia. Tukiambiria mohoro maitu hwaine wa umuthe, President William Ruto ni eranire kuongerera namba ya maabitha a borithi niguo kugacirithia ugitiri guku bururi-ini. President arĩtie hĩndĩ igongona ria kuhumba thũmbĩ maabitha a borithi a rũhonge rwa wathani thukuru-ini wa Embakasi kuria athiĩte na mbere kwiranira mogarũrũku rũhonge-ini rũrũ niguo kwambatiria ikero cia maabitha a borithi. Gathoni wa Njihia no ratuhingurira mohoro maitu na riboti ino. President William Ruto, munini wa Rigathi Gachagua, Minister wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki, munene wa borithi Japhet Koome na maabitha angĩ anene thirikari-ini manyitanĩire na maabitha 1995 a rũhonge rwa wathani arĩa mahumbĩtwo thũmbĩ cukuru-inĩ wa mwena wa Embakasi. Igongona rĩrĩ rĩa 58 rĩa cukuru ũyũ rĩhete President William Ruto mweke wa kerĩ wa kũhumba rĩrĩ igongona rĩa kũhumba thũmbĩ maabitha ũgitĩri thutha wake kũnyitanĩra na maabitha angĩ cukuru-inĩ wa kĩganjo wa kerĩ kiumia gĩkĩ. President atĩtĩrithĩtie wĩrutĩri wake wa kuongerera namba ya maabitha a borithi ĩta njĩra ya kũgacĩrithia ũgitĩri. We are determined to deliver security in all parts of Kenya without sacrificing fundamental rights and freedoms. A more autonomous, professional and better resourced police service whose members enjoy conducive terms of employment and conditions of service. Na oria mahinda maracenjia noguo President ugite kuri na bata wa maabitha a borithi kuhitukira mathomo ma gikiro kia iguru ma kumahotithia kung'ethanira na wikinae uria uri ku ihinda-ini riri. It is our legitimate expectation that you are ready to face the challenges head on in a skillful, efficient and effective manner, thereby safeguarding the necessary environment for Kenyans. Wira wa maabitha ya President Ruto ugite ni wa kwirutira no thirikari iri mutaratara-ini wa gutigirira ni mathairirwo ni thirikari kuringana na gikiro kia wirutiri wa wira wao. Katika idara hii ya usalama, Mheshimiwa Rais, umeendelea kutuongoza na kutuelekeza na umetuambia jinsi unavyotaka kuona vikosi vyetu vya usalama wa nchi vikifanya kazi. Tumewakumbusha kila wakati wahudumie wa Kenya na wageni wengi with dignity, of course observing human rights and the fundamental of freedoms. Rũrũ nĩ rũhonge kũringana na President rũgũthiĩ na mbere na kwĩrũgamĩrĩra rũtekũingĩrĩrwo nĩ honge ingĩ cia thirikari itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ rwakinyanĩria mĩbango ya ruo rwĩrũgamĩtie. Without autonomy, the police service is vulnerable to weaponization, making it a threat instead of an asset to challenges in our security and law and order sectors. The President of the Republic of Kenya has pronounced himself not once, not twice, that he wants our security officers to perform their duties, to protect life and property, to maintain law and order, and to arrest offenders and charge them. And he does not want them to help him in managing politics. President oretie maabitha ugitiri matigirire mihaka ya bururi-ini yagitirwo makiria kumana na ngahiha iria ire mabũrũri-inĩ mamwe maria turiganitie.
ngiribotera Inooro TV njitagwo Gathoni wa Jihia. Niwega Gathoni wa Jihia ni riboti yo. Minister wa ngwatanĩro ya Afrika ya irathĩro na kũndũ kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ wagi wa mbura Rebecca Maina augĩte atĩ ithabu rĩa kaunti iria cirabatara ũteithio wa irio nĩ ũndũ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu nĩ rĩambatĩrĩte nginya 9 na ingĩ 13 cierekeire ũgwati-inĩ ũyũ. Ũgwati wa ng'aragu rita rĩrĩ ũtambĩte nginyagia kaunti iria na hau kabere ciĩhũnagia ta Kirinyaga, Kiambu, Nakuru na Elgeyo Marakwet. Nyeri ĩrĩ ũgwati-inĩ makĩria ũrĩa ũthararĩtie mĩtũrĩre ya Kenya makĩria ma milioni 4.3. Waweru wa Nyambura na riboti ĩno. Marũrũ ma ng'aragu marahanĩte ta mahumbĩrwo nĩ mambura ma thigũkũ cia Christmas na mwaka mwerũ, cituranĩirwo hamwe na mbura ya ihinda inini ĩrĩa ĩraurire mwaka mũthiru ũkĩinĩkĩrĩra na no ĩrathiĩ na mbere kũndũ kũmwe. Ĩndĩ rĩu thirikari yugĩte atĩ marũrũ mayo no kwĩhĩrĩria marehĩrĩria, rita rĩrĩ magĩtamba nginya kaunti iria citũire ciĩhũnĩtie. In Kirinyaga we have Gathigiri and Kiriti wards, and these need interventions. In Kiambu, we have wards like Kalimoni, Mugudha, Theta, Wetaithie, and others. Nakuru, we have seen Gilgil, Mogotio, Hell's Gate, also affected by the drought. And Muranga, wards like Mugumo, Kanyanyaine, Rwathia. Thirikari rĩu yugĩte atĩ marũrũ ma ng'aragu mahatĩrĩirie kaunti 9 iria nĩ Kilifi, Mandera, Marsabit, Samburu, Turkana, Wajir, Isiolo, Kitui na Kajiado. Kaunti ingĩ 13 cierekeire ũgwati-inĩ ũyũ iria nĩ hamwe na Nyeri, Meru, Laikipia, Tharaka Nithi gatagatĩ kaingĩ. Ciana makĩria ma 960 no cinyitĩtwo nĩ mĩrimũ ya kwaga irio. Ona angĩkorwo thirikari nĩ thugundĩte mũbango wa kũgũrĩra arĩmi na arĩithia mahiũ marĩa me ũgwati-inĩ ũyũ, makĩria ma nyamũ cia gĩthaka milioni 2.5 ciaya gũkua kwaga mĩtaratara ya gũcikinyĩria maĩ na irio. So the government has done a lot of intervention on livestock offtake. We are trying to educate the pastoralists the need to dispose of their animals as we give them update on the drought situation. I take this opportunity to assure fellow countrymen and women that the government is committed to building resilience in order to ensure that our state of preparedness moving forward is taken care of and no life will be lost to hunger forthwith. Ũgwati wa ng'aragu utambĩte mabũrũri-inĩ matiganĩte ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro, ĩndĩ Kenya nĩyo ĩhatĩrĩirio makĩria, na thirikari ĩroiga atĩ mabũrũri macio mangĩ mericĩte nĩ ũndũ wa kwaga kũndũ kwariĩ kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ wagi wa mbura kwa ihinda iraya ta ũrĩa rũgongo rwa bũrũri wa Kenya rũkoragwo rũtariĩ. This is the worst drought in 4 decades, in 40 years. The impacts would have been worse if those mitigations did not work. What we need to do is to scale up, refocus, and see what more we can do because of the effects of climate change. The drought is getting more frequent and more severe. Thirikari yugĩte atĩ nĩ ĩrĩkĩtie gũtambũra icigo iria cirabatara ũteithio wa naihenya na ĩkĩnyitanĩra na ikundi citarĩ cia thirikari, kambuni citarĩ cia mũingĩ na Akenya kĩũmbe ĩrakinyĩria arĩa mahutĩtio irio na maĩ kũrĩ nginya mahiũ, mbeca na ũrigitani ũtarĩ marĩhi, itemi-inĩ rĩa kũhonokia mĩoyo, o ikĩaragĩra tabarĩra cia ihinda iraya ta wenji wa ndemu na kũgacĩrithia ũrĩmi kũndũ kũrĩa kũmũ nĩguo kĩhonia kĩa gũtũũra kĩonekane. Thank you very much. Thirikari igĩthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra atĩ kĩo kĩayo gĩa kũhatũra bũrũri kuma thĩna-inĩ wa ng'aragu kĩna umithio, ithiĩte na mbere na gũtambũrũkĩria Akenya guoko arĩa mena ũhoti na wendi wa kũmĩteithĩrĩria kũrũga ngerwa ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
Maabitha rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũngania wĩira wa ndagĩka cia mũthia kĩhĩngĩca-inĩ kĩrĩa kĩthiũrũrũkĩirie gĩkuũ kĩa mwonjoria Francis Kĩambi. Aruti wĩra a mũkawa wa Big Smoke Karen nĩo a mbere kũhũngwo mahũri nĩ abitha a DCI. Mũkawa ũyũ ugĩte Kĩambi nĩ arokaga kũu kaingĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 kuma kũhingũrwo kwaguo. Macawadi wa Mũrĩithi na riboti ĩno. Mũkawa wa Big Smoke Karen Oboro uria twamũkĩrĩte nĩ atĩ nĩ kũmwonjoria na mũteti Kĩambi Kĩrĩro arĩ kwa ihinda rĩa mathaa 5. Ũrũgamĩrĩri wa mũkawa ũyũ kiuga Kĩambi marĩ na arũme angĩ 3 na mũtumia ũmwe, ĩndĩ Kĩambi nĩwe warĩ wa mbere kũingĩra. Anaya arĩa maikarire gũkũ kwa ihinda rĩa mathaa 5 twĩrĩtwo marĩire na makinyua njobi o ta mũtugo, na gũtirĩ dalili o ciothe cionanagia ta marĩ na ũru o nginya rĩrĩa mainũkire mathaa-inĩ ma thaa 7 cia ũtukũ. Maobitha ma ũthuthuria nĩ morĩtie aruti wĩra a mũkawa ũyũ ciũria cia kũmateithĩrĩria ũthuthuria-inĩ wao ũrĩa ũkũmateithĩrĩria kũmenya kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ kĩhĩngĩca-inĩ kĩrĩa kĩthiũrũrũkĩirie gĩkuũ kĩa mwonjoria ũyũ. Gwake mũciĩ mwena wa Karen andũ ma nyũmba na arata marathiĩ na mbere na kũingĩra kũbeana ndũmĩrĩri cia macakaya, ona gũtuĩka mĩbango ti mĩingĩ ĩrathiĩ na mbere gũkũ nginya rĩrĩa maobitha ma ũthuthuria marĩrĩkia ũthuthuria wao nĩguo gwĩtĩkĩria bamĩrĩ yanjĩrĩrie mĩbango ya mathiko. Kĩambi Kĩrĩro ũrĩa ũrarĩ mwonjoria na rĩmwe arĩ mũteti kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi kũratuĩka mbere ya gĩkuũ gĩake marĩ na ngucanio na mũtumia wake Mĩrĩ Waigwe Muthoni. Kĩambi akĩenda mũtumia wake amwĩkĩrĩre kĩrore gĩa kuoya ngombo ya ciringi bilioni 2 bengi, akĩenda kwanjĩrĩria biathara, ĩndĩ mũtumia wake akĩrega. Bamĩrĩ yugĩte ũthuthuria wa mwĩrĩ ũkanjĩrĩria kiumia twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mwena wa Karen kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Thutha wa riboti ĩyo twambe tũhũmũke o hanini tu, no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ ũyũ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca, na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. We are here to equip you for the marketplace. We offer masters, bachelors, diploma and certificate programs in the schools of ICT, media, engineering, education, arts and social sciences, and business and economics. The vibrant student experience, ultra-modern facilities and dedicated faculty will give you that cutting-edge advantage. Enroll for our January 2023 intake. ZTech University. Invent your future. Ũngĩkorwo tocio nĩkĩ nĩ ũndũ wa kĩgeranio nĩ sorry nĩ andũ Ngai nĩ mwega tondũ nduonete ũndũ kũngĩthire atĩa. Babi rĩu karania muona atĩa? Oi Ngai, mũbango nĩ mũthũkanu. Mũingĩrie thĩinĩ. Na my brother nĩ mwĩrĩte nĩ ũranyingata? Ndiramwĩra waki. Niĩ nĩ wĩndũ ũrĩte gũkũ ndirĩ aciari. Nĩ ũkũmenya kũrĩa ũgũthiĩ. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Hihi ciana ciothe wa kũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar mwarĩkũ. Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge
Malindi by plane. 50 by 100, bay 100,000. Deposit 30,000. Electric fence, Maina Dhitima, Zippo. Title deed ni hapo hapo. Thibone 0740 888 111. Dagmar Lawrence. We promise we deliver. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum. A highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagiriria magego kwenjeka na kumahe hinya. Wigurire bagiti ya 65 grams na shiringi 85 tu dukaini yewe gukuhiriirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. I love View Sasa. And for dessert, yeah! Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. View Sasa. Successful, popular, lovable. Tukakunyita ugeni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro. Andu atatu arĩa nĩ hamwe na maabitha a rũhonge rwa waki wa barabara nene Kenha nĩ moragĩtwo tharĩkĩra-inĩ ĩrĩa ĩrekũĩrwo gũkorwo ĩrĩ ya itoi mwena wa mbura ya irathĩro kaunti-inĩ ya Garissa thutha wa ngari ĩrĩa ĩramakuĩte kũranga nduthuki. Kũratuĩka arĩa makuĩte nĩ hamwe na ma-engineer mararĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima tabarĩra cia LAPSSET. Riboti ĩyo nĩrathiĩ na mbere gwethana na riboti ĩyo makĩria, no ningĩ tũgĩthiĩ na mbere gĩkundi kĩmwe kĩa aikari a itũra rĩa Kinamba mwena wa Naivasha nĩmamomorete mwako wa thibitarĩ mũnini wa thirikari wa Kinamba ũrĩa wakĩtwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF. Kũringana na arĩa matabanĩtie ũmomorio ũyũ, marauga atĩ ceceni ĩno ya ũrigiti ĩrĩa yakagwo na mũigana wa ciringi mirioni 5 yakirwo mũgũnda-inĩ wao na rĩu marenda kũrĩhwo torĩa Ngigĩ wa Nyamũ aratarĩria. Kuma kuraya maitho maitu maratungwo ni thingo momore cia thibitari uyu wa Kinamba Naivasha, umomori uria utabanitio ni amemba gikundi kia North Karate Pyrethrum ngucanio-ini cia mugunda uyu uria marauga ni wao. Kiage kini gĩikaria kĩ dormant na rĩa gĩikaria kĩ dormant nĩ gĩciririo kũiywo na ndĩa kĩirwo tuko wa 2015 2016 muthenya wa Good Friday niguo matirio ciara iria igĩitwo ikireka makĩenja mũtaro ũtukũ nĩ tũgĩikarĩte thĩ ngundi ĩno newe ĩngĩ na tũkaiguana nginya kũu kwa radi na maũndũ mothe magathiĩ through na mũgũnda ũkerwo nĩ wa andũ 500 ma 42 na tũkaiguanĩra biũ no tuoka hamoka makagarũrũka kwa radi maroiga mũgũnda ũyũ nĩ wa andũ ake aparetwo na tũtikwenda gũkaigua cira rĩngĩ wa mũgũnda ũrĩkũ wa mũgũnda ũyũ ũguo rĩ muthi muikare thĩ mwendie mũgũnda wanyu mũgarĩre andũ mbeca. Kuringana na amemba aya, mwaka ũyũ ũrĩa wambĩrĩirio mwaka wa 2016 rungu rwa mũmbunge wa tene wa Naivasha John Kĩhagĩ warehire ngucanio ciaumanĩte na mũgũnda ũrĩa wakĩirwo na ngucanio cio igĩkinya igoti-inĩ. Kesi nĩ yathirire kũrĩa Naikuru High Court nĩkuo ratũraga cira na rĩrĩa warĩkire kinyagia no mũthĩ ũyũ matirĩ metĩkĩra kweheria nyũmba ĩno yao haha. Twaigua twetereire kuma hĩndĩ ya kĩnuthia ya ri na tũtirĩ tuona ũteithio ona mũnini. Rĩu aya maragĩũkire nĩo megũtũteithia nĩkĩo gĩtũmire tuoe ikinya rĩu ciarĩ nderwehere na ithuĩ twambĩrĩria wĩra witũ tondũ tingĩtũra na nyũmba hegiragia mũgũnda witũ ũgũrwo. Mũgũnda ũyũ nĩ prime mũndũ akakũgũra akonio structure ĩno akerwo gũtarwo nayo nĩ thibitarĩ
Eure na matirenda gututhengeria. No mũmbunge ũyũ ũrĩa rĩu nĩwe CEC mwerũ wa mĩgũnda thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru kũhĩtũkĩra mĩario ya thimũ augĩte mũingĩ ũrĩa nĩguo mwene mũgũnda ũyũ nĩ waiguithanĩirie ũrenda gwakĩrwo thibitarĩ gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda, akiuga gĩcunjĩ kĩmwe kĩa amemba nĩkĩo gĩtumũrĩte ngucanio iria icũngĩrĩire hathara ĩyo ya mbeca cia mũingĩ. Mũgũnda ti wene, mũgũnda nĩ wa North Karate Paretheram Growers, and North Karate Paretheram Growers through a meeting held there and properly minuted, chaired by the then John Opondo, CCA. The members said they want a dispensary built at Kinamba. It's community land. It's not private land as some people are purporting. The land belongs to the North Karate community. The community said they want a hospital. But the leaders, some leaders who are registered, they are hell-bent on selling the land. So there has been a tug of war since then. Kũringana na Kĩhagĩ, matua marĩa makinyanĩirio nĩ igoti hĩndĩ ĩrĩa mwaka ũyũ warũgamire matuire gũkorwo na gĩikaro gatagatĩ ka amemba a gĩkundi gĩkĩ na rũhonge rwa wathani na maiguithanĩrie kana no maranyotera ceceni ĩno ya ũrigiti mbere ya ĩthiĩte na mbere gwakwo. Maobitha a borithi nĩo marũgamĩtie ikinya rĩa aikari rĩa kũmomora thibitarĩ ũyũ wa mũingĩ. Kĩribotera Inooro TV. Jetago Anigige wa Nyamu. Shabake's Premier League's jackpot. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k day. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩ ruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ũngĩkorwo tocio niki nĩ ũndũ wa kĩgeranio nĩ sorry nĩ andũ Ngai nĩ mwega tondũ nduonete ũndũ kũngĩthire atĩa Babi rĩu karania muona atĩa Oi Ngai mũbango nĩ mũthũkanu mũingĩrie thĩinĩ na my brother nĩ mwĩrĩte nĩ ũranyingata ndiramũra waki ni nĩ wĩ ndũrĩte gũkũ ndirĩ aciari nĩ ũkũmenya kũrĩa ũgũthiĩ. To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Punza Realtors twina a special offer harĩ broti cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia 40/80 Muthara hakuhĩ na Muthara Primary School. Bei ni 400,000 Kenyan shillings only. Imagine offer ya broti cia 40/80 Muthara kũndũ kwĩna motungata mothe mabata wa mũingĩ, maĩ, thitima naguo ũgitĩri nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Na wenda kuona broti ici gũtwarwo nĩ o mũthenya. Ko book site visit hora 0740 333 888 kana 0716 112 112 waranirie na ithui. Geisha nĩ thabuni wa family wa gwĩthamba na wĩna coconut milk na ũkĩ. Coconut milk nĩ yagĩragia ngothi ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũgucũka kwayo na ĩgakorwo ĩrĩ na ũgunyu wayo. Geisha long lasting family soap. Oh yes, asanteni sana nĩũndũ wa gũtwarana na ithuĩ Top Care mwaka wa 2022. Oho nĩ tũrehotanĩire iheo ngũrani cia kĩmataifa na nĩcio the most trusted, the most efficient
the most affordable na ingĩ nyingĩ. Oho twena mũgũnda Juja wa 595 na Joska wa 395,000. Na mo mathogora maya rĩ kamũcere kanyamu kau tũtinangĩtie tũgatinangia tũtigĩrĩre we nĩwe gwatĩra buroti. Tucerera Roiro Town Great Towers first floor kana tuhurira thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Katho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Kĩama kĩa arutani a secondary gĩa KUPPET rĩu nĩ kĩrenda kanjũ ya igeranio ya NEC igananie marĩhi marĩa arutani marĩhagwo kũmaka igeranio, makĩendekithia o iratathi rĩa kĩgeranio rĩrĩhagwo ciringi 100. Rĩu marenda Minister wa Gĩthomo, Commission ya arutani TSC na NEC macemania na KUPPET nĩguo mateithũrane ndũgamano ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie kũhingwo gwa ceceni ya kũmakĩra igeranio ya St Francis Mang'u. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Muthenya umwe thutha wa arutani arĩa maramakaga kĩgeranio gĩa CRE ceceni-inĩ ya kĩgeranio ya St Francis Mang'u kũgomera wĩra magĩtetia marĩhi ma igoto, rĩu kĩama kĩa arutani a cukuru cia secondary gĩa KUPPET nĩ kĩmateteire. Solidarity forever. Atongoria kĩama kĩu mekinyĩtie cukuru-inĩ ũcio no makagirio kũingĩra kuo nĩ maabitha a borithi arĩa mathiĩte na mbere kũrũmia ũgitĩri ceceni-inĩ ĩyo, no atongoria acio magakinyĩrĩria atĩ no nginya arutani marorwo wega makimaka igeranio. Tunataka walimu wetu walipo vizuri, wafanye kazi vizuri kuliko kushurutishwa watu wanaamushwa saa 10 na wanafanya kazi mpaka saa 5 ya usiku. Hii ni kama slavery. Hii ni kama utumwa, kwa sababu walimu wale ambao wamehitimu kwa kiwango chao wanafaa wakiwa wakisahihisha hiyo mtihani kwa hoteli kama wafanyikazi wengine wa serikali. Maugĩte arutani mabatie kũrĩhwo ciringi 100 o iratathi mamaka, no ti amwe makarĩhwo 100, angĩ 40, 70 na ya ACRE makarĩhwo ciringi 55. Kuna ile wanalipwa kwa kila karatasi. Tunasema hii karatasi ya CRE somo la dini ya Kikristo iko na essay questions 6 na inalipwa shilingi 55, na karatasi zingine ambayo iko na essay questions hata 3 ama 4 inalipwa pesa zaidi ya yale au walimu wanalipwa. The government needs to move very fast. NEC needs to move very fast to call us to negotiate on this rate of payment so that we reach an amicable solution. If it is 100 or somewhere where we can agree, then they can resume immediately. Riu atongoria ya KUPPET marenda honge ciothe anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo magĩe na gĩikaro nao gũteithũrana ngucanio ĩyo. Plus even the NEC, the chairman, my professor who taught me at the university, Professor Nyabundi, I want to tell him, let him call a serious meeting in the next 24 hours. We agree on these issues, because if we leave this thing, it will continue and it will be very bad. But we want to ask the government to pay them for the work they have already done. We are aware that each examiner had marked averagely 350 papers. That is equivalent to around 20,000. Handũ-inĩ ha Inooro TV, titagwo Harun Njoroge wa Maina. Ciana ithatũ nĩ ikuĩte thutha wa kũhĩra nyũmba itũũra-inĩ rĩa Uthini mwena wa Kagundo kaunti-inĩ ya Machakos, thutha wa nyũmba ĩrĩa marakomete kũmundio mwaki nĩ andũ matoĩkaine kũrũmĩrĩra ngucanio cia mũgũnda. Nayo bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Kabirũ mwena wa Nanyuki nĩ ĩrarĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao wa mĩaka 13 ũrĩa wĩrĩga gũkuĩra kanitha-inĩ ũmwe na njĩra ĩrĩ na kĩriga thutha wa kanitha ũcio kũmunda mwaki. Mwangi wa Maina arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Nimo matigari ma nyũmba ĩmwe kũrĩa ciana ithatũ irakuĩrĩire hwaĩ wa ira itũũra-inĩ rĩa Uthini mwena wa Kagundo, mwaki-inĩ ũrĩa ũramundirio nĩ andũ matoĩkaine kũrũmĩrĩra ngucanio ya mũgũnda ya ihinda iraya.
Ciana cia ũkũrũ wa mĩaka 8, mĩaka 6 na mĩaka 4 iracinirwo ũndũ itangĩkũrĩkana amu mwaki ũcio ũrarĩrĩmbũkaga na hinya mũnene ũndũ matangĩrahotire kwĩrisha. Mũciĩ ũyũ ũratharĩkĩirwo mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ gĩkundi kĩa andũ arĩa marambĩrĩirie kũhũra nyũmba na mahiga na gũthũkangia indo itiganĩte. The invaders set fire to the homestead, which the occupants disappeared into the bushes to hide, but 3 children who were sleeping in one of the houses got burned. Kũringana na maabithaa wathani kũratuĩka mũtumia ũrĩa wahikĩtio arĩ wa mbere mũciĩ-inĩ ũyũ nĩwe ũrerĩkana nĩ arahamũrithio na gũtunyũkithio igai rĩake. Nyũmba ici itanamundio mwaki, andũ a bamĩrĩ ĩno nĩ marekinyĩtie wabici-inĩ cia mũnini wa komishona wa Machakos ĩndĩ marerwo matware cira igoti-inĩ. So it's a case of disinheritance. Rather, it's a case where the son is trying to disinherit the wife brought to the family by the mother. Na kwa itũra-inĩ rĩa Kabirũ na nyuki gũkirĩte kĩeha mũciĩ wa bamĩrĩ ya Christine Chelagat, kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 13 karĩa gakuĩrĩire kanitha-inĩ ũmwe kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki ũrĩa ũtarĩ ũramenyeka kĩhumo kĩaguo. Tarĩki 3 kiumia kĩhĩtũku, Christine aumire nja gũthiĩ gwĩteithia, no mathaa manini thutha ũcio agĩkorwo ahĩrĩire kanitha-inĩ, ũndũ ũrĩa ũrigithĩtie bamĩrĩ yake ĩrĩa rĩu ĩrekwo anyitirwo kĩa hinya na thutha ũcio kanitha ũyũ ukimundio mwaki. Mimi nikiangalia hata mimi najua na akili zangu huyo mtoto alirepiwa. Ndiye akachomwa ili kuficha evidence na mshukiwa ako ndani saa hii. Ciĩko cia ciana kũgerwo ngero nĩ ũndũ wa ngucanio itamakoniĩ nĩ ciongererekete bũrũri-inĩ, aciari na mũingĩ makĩũrio matige kũingĩria ciana ngucanio-inĩ o ciothe iria iriga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ. Macira maya merĩ nĩ marathuthurio, ageri ngero ici makĩhĩtanwo nao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengia muno Mwangi wa Maina, nĩ riboti ona hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Ririkana ciehanda thaa 3 thĩinĩ wa tabarĩra ya Drumeni tũkorwo tũkĩaranĩria na Professor Kĩama Gĩtahi ũrĩa nĩwe Vice Chancellor wa University wa Nairobi. Tũkorwo tũkĩarĩria ciĩgiĩ mũgarũrũku rũhonge-inĩ rwa mathomo. Nĩ tũĩ itigĩtie thikũ nini tu arutwo macoke thukuru. Hena ciũria nyingĩ ciĩgiĩ arutwo a junior secondary kũrĩa magũthiĩ mĩtaratara gũkorwo ĩhana atĩa. Ngakũhoya wĩikare mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Gashi wa Muriuki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ wa Ngare wa Macharia. Tũcemanie ciehanda thaa 3. Mahinda maingĩ Mr. Mehera ndekaga ũndũ ta ũyũ. Kaĩ kwĩna kĩndũ kĩramũthumbũra kana rĩu nĩ manegenanirie na Pragia? Mwarĩ wa maitũ nĩ okĩte? Sister yaku Ash